To come early enough so that by 8 they're seated for us to be able now to begin the new function at 10 a.m. President wa Amerika gũtũma ũjumbe wa kũmũrũgamĩrĩra igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithia Ruto na Rigathi. Thirikari ĩrĩa twĩnayo ĩgerie gũtũtethereria kahũa gaitũ kathiĩ na mbere gwĩka atĩ matwethere ndawa ĩngĩbota kũrigĩrĩria kahũa kĩrĩa kũbĩa gwa kahũa. Ihinda iraya rĩa heho gũcina kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ndĩta mwena ũyũ wothe wa na gũkũ kũrega ndĩraregire kwĩgarũra korwo nĩndĩregarũrire nĩingĩracũragire. Ĩtuĩke ya kũndeithĩrĩria mwana ũyũ tondũ nake ũrĩa angĩhana no orĩire gũkũ tondũ ndina hinya. Na mũndũ ũmwe gũtigwo akĩhonia nguraro tharĩkĩra cia nguo cikĩongerereka Makuyu. Nĩ thaa 3 cia ũtukũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui, memerekia witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Na tũkĩambĩrĩria, President Mũthure William Ruto mena mũnini wake Rigathi Gachagua maugĩte marĩkia kwĩhĩtithia mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ gĩtanathira nĩ mekũheana thogora mwerũ wa bataraitha itemi-inĩ rĩa kũgũithia thogora wa ũrĩmi. Marĩtie marĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kĩharo-inĩ kĩa Mau wa Igembe ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Meru. Kĩharo-inĩ kĩa Maua Igembe ya Mũhuro kaunti ya Meru nĩkuo President Mũthure William Ruto mena mũnini wake Rigathi Gachagua mathiĩte kanitha rita rĩa mbere thutha wa igoti itũgĩru gũkindĩra ũhotani wao magĩtabania igongona rĩa gũcokia ngatho. Kwa sababu mumesimama na sisi, mimi nataka niwahakikishie tutasimama na nyinyi. Na mimi nampenda kwa sababu hamkutuangusha, mlituahidi na mlifanya vile mlituambia mtafanya. Hawa watu ya Igembe, Your Excellency, walinituma kwako na nikakuja, wakaniambia mambo ya miraa, wanataka serikali mpya, soko za miraa nje ya Kenya, uweke balozi kutoka hapa akawatafutie soko. Mumeniambia kuhusu mambo ya miraa tayari. Tayari niko na mkutano na rais wa Somalia wiki hii, anakuja kuniona wiki hii, na baadhi ya mambo tunazungumza ni biashara yenu ya miraa. Maugĩte marĩkia kwĩhĩtithio na kũnengerwo mathega mũtongoria kiumia gĩũkĩte gĩtanathira, Akenya nĩ makaigua ũgarũrũku no kambĩrĩria rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi amu nĩ mekwanĩrĩra thogora mwerũ wa bataraitha itemi-inĩ rĩa kwarahũra ũrĩmi bũrũri-inĩ. Tutawatangazia bei mpya saa hizi, saa hizi wananunua mbolea kwa shilingi 6,500, lakini wiki ijayo tutawatangazia bei mpya ya mbolea ndio tuweze kuwasaidia wakulima wetu watusaidie kuzalisha chakula, ndio bei ya unga ianze kuteremka chini. Oho Ruto augĩte nĩ marĩkĩtie gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya kwarĩrĩria mĩtaratara ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri makĩria kũhatũra Kenya kumana na mathirĩ marĩa kũringana na bengi nene ya Kenya marũgamĩire shiringi trilioni 8.6, ili tuweze kukomesha kukopa pesa, kwa sababu tumekopa sasa karibu inafika trilioni 10, na ni lazima tusimamishe. Na ili tuweze kusimamisha lazima kila mmoja wetu, yule ambaye uko na biashara, tulipe ushuru. Na mimi ndio nitatangulia mbele kulipa ushuru ndio wengine wanifuate. Matongoretio nĩ mũnini wa speaker wa Senate Kathure Murungi ũrĩa nowe seneta wa kaunti ya Meru. Atongoria Kenya Kwanza nĩ moete kanya gaka gũikia ihoya rĩa marĩa mangĩenda thirikari ya President Mũthure William Ruto ĩige mũhari-inĩ wa mbere gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Hii serikali tumeleta, mimi naona sasa tuko nyumbani na tutaenda mbali Vile Bishop umesema. Mheshimiwa Naibu Rais, tunaomba this time because we have showed unity from Embu, Tharaka Nithi, Meru, let us be interconnected. Barabara ikifika kwa mpaka kama ile Mheshimiwa Mwirigi alikuwa anaongea, ishikane na hiyo ingine, ishikane na Embu, tufike Nairobi. Ama namna gani watu wetu? Huwezi kustudy ukiwa na njaa hata kama uko mwerevu namna gani. So I'm requesting Your Excellency that we have free lunches in our schools. Najua yale tumekubaliana ni mambo ya maana: bei ya kahawa, majani chai, maziwa, miraa, muguka. Hiyo ndiyo mambo ya maana. Hii ingine ya vyeo ni nyongeza tu ya kusukuma kazi. Vyeo watatupatia ndio tukusaidie. Moretie President Muthure William Ruto akigaya keki ya honge itiganite cia thirikari ndakariganirwo nĩ gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Tafadhali, mimi naomba tu bendera ya Mithika Linturi. Bendera, bendera. Nimewasikiza kwa makini kuhusu ndugu yangu Franklin Mithika Linturi. Huyu Franklin tulikubaliana na yeye ya kwamba mimi nikichaguliwa rais, mimi nitagawana na yeye hiyo kiti ya rais. Atakuwa na kasehemu, si ndio? Atakuwa na kasehemu kidogo hapo. Nikisonga songa anaketi kidogo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Meharĩrĩria ma kwĩhĩtithia President Muthure Ndagĩtarĩ William Ruto mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ matigarĩtie gĩcunjĩ kĩa 10%. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũharĩria igongona rĩrĩa agĩtuĩka Joseph Kinyua augĩte harĩa hatigarĩrĩire hakarũngwo mũthenya wa rũciũ. Wawĩra wa Nyambura nĩaratarĩria. Mũndũ ũhetwo wĩra wa moko kana wa gũkinyanĩria ũtaaramu o wothe igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithia President Muthure Ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua kĩharo-inĩ gĩa Kasarani arĩ ihenya-inĩ rĩa kũrũnga mwaro wake gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ wahĩngĩca na mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ ũrĩa watigia rungu rwa mathaa 48. Mũthenya wa kiumia maabithaa mbirarũ marĩkia kũnora wathi wao matigĩire kĩharo aini arĩa magacanjamũra ageni makĩria ma 60,000 arĩa kamĩtĩ ya Ituĩka ĩtanyĩte makagomana kĩharo-inĩ gĩkĩ igongona-inĩ rĩrĩ. People are required to arrive very early. By 8 people should have arrived because you know the function itself seated, because the function itself will start at 10. And to enable and ensure everything moves as per the schedule, and you know, constitutionally, we are even limited. We cannot go beyond 2 p.m. For that reason, those who would wish to be here, they have to come early enough so that by 8 they are seated for us to be able now to begin the new function at 10 a.m. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũbanga Ituĩka rĩa ikereka rĩrĩ Joseph Kinyua augĩte atĩ mĩtaratara ya kũnyihia mũhatĩkano wa andũ na ngari thĩiniĩ na nja wa kĩharo gĩa Kasarani nĩ mĩgathĩke ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũgitĩri. I do not want to give the impression that will be euphoric and everything will be flowing. I know there may be small, yeah, but we are doing the best we can to ensure everything runs smoothly. Gatagatĩ ga atongoria na arũgamĩrĩri a mabũrũri 20 arĩa meranĩire atĩ nĩ magekinya igongona-inĩ rĩrĩ nĩ ũjumbe wa bũrũri wa Amerika ũrũgamĩrĩire President Joe Biden. Ũjumbe ũyũ ũgatongorio nĩ minista wa wonjoria wa Amerika Catherine Tai. Tai akaumagario nĩ barothi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Meg Whitman, mũmemba wa mbunge ya Congress Colin Allred, mũnini wa minista maũndũ-inĩ megiĩ gĩtarũ kĩa Africa Mary Catherine Fee, na mũnini wa mũnene rũhonge-inĩ rwa thirikari ya Amerika rũheani wa ũteithio rwa USAID gĩtarũ-inĩ kĩa Africa ndagĩtarĩ Monde Muyangwa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kĩũria kĩa ateti kũmba ngwatanĩro na ũnyitanĩri thutha wa gĩthurano kĩrathiĩ na mbere na kĩrathiĩ na mbere kwagagia ciama na ngwatanĩro itiganĩte. Atongoria kĩhĩri arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩa Azimio magĩthamĩra ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩromba thirikari. Ona kũrĩ ũguo, arĩa matigĩtwo ngwatanĩro-inĩ ya Azimio nĩ makũmithĩtie arĩa mathamĩte, na ona kũrĩa marathiĩ merĩtwo mamenye marathiĩ thirikari ĩrĩkĩtie kũmbwo, na ũguo mamenye matibatiĩ gwĩtia kĩrĩa marenda, mabatiĩ kuoya kĩrĩa mekũheo. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Watho wa ciama cia ũteti wa mwaka wa 2022 nĩguo ũtarĩirie mũtaratara wa kũnyitana gwa ciama na ngwatanĩro cia ũteti. Watho wa bũrũri ũgĩtĩkĩria ciama ciũmbe ngwatanĩro mbere na thutha wa gĩthurano. Hau nĩho mareho cia atongoria kĩhĩri, hamwe nao a kĩama kĩa UDM gĩa seneta wa Mandera Ali Roba, DEP kana Mbas ya Kiraito Murungi, MDG, o hamwe na atongoria kĩũmbe ta William Kamket na mũnini wa gavana mũthure wa Kakamega Ayub Savula, arĩa mathurirwo na ciama ciarĩ na ũnyitanĩri na ngwatanĩro ya kĩama kĩa Azimio, na gavana wa tene wa Makueni Kivutha Kibwana na mũrunawe wa tene wa Kisii James Ongwae, rĩu magĩthamĩra ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩromba thirikari kuma Jumaine ĩno rungu rwa President mũthure William Ruto. Na wa ica ikuhĩ nĩ gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti. Nilikuwa nashurutishwa kwenda kusupport hiyo kampu ingine kabisa, nawaeleza ukweli, lakini mimi nikasema wacha nivumilie, vumilie, haya yote yataisha. Saa hii mimi nitafanya kazi na William Samoei Ruto, Kenya iende mbele. Sisi tutafanya kazi na yule rais amekuja, kwa sababu yeye ako na 85% ya budget ya Kenya, sisi tuko na 15%. Lazima tufanye na yeye ndio watu wetu wa Machakos waweze kusaidika, na najua nyinyi mnanikubalia nifanye hivyo. Mnataka nifanye kazi na ile serikali iko. Ikinya rĩrĩ rĩgĩũkĩrĩrwo na gũteterwo kũringana na o mwena wa ũteti, atongoria a Azimio makĩrĩ kũmithia rĩrĩ a Kenya Kwanza marĩteteire. At times like this is when you know people who have clear ideological commitment, who stand on principle, and those who are wavering. You have seen opportunists trying to run away from their original positions. And it's better to have a few committed members than to have hangers-on whose minds and soul are elsewhere. You cannot be talking about Azimio just a week ago and then thereafter you move to Kenya Kwanza because maybe you want favors. Those are the leaders, I would say cheap leaders, because Kenya is a multi-party and we must respect that. Our good friends in Azimio must begin to figure out how else they intend to keep their coalition, because the way they have assembled it, using threats and blackmail and intimidation, I see a very turbulent future, because many people will begin to make individual, independent, democratic choices. No rĩu angĩkorwo ndũmĩrĩri ĩrĩa mũmbunge wa Kimilili Didmas Baraza andĩkĩte mũtambo-inĩ wake wa Twitter nĩ ya kwĩhokwo, atongoria amwe a UDA na a Kenya Kwanza ti akenu nĩ matanya ma arĩa marathamĩra mwahũ-inĩ ũyũ wa ũteti. Baraza augĩte o marĩ atongoria a Kenya Kwanza nĩ maranyita ũgeni atongoria othe arĩa marathiĩ ngwatanĩro-inĩ ĩyo, no atĩ mabatiĩ maingĩra Kenya Kwanza magaikara nyũmba-inĩ ya ageni hakuhĩ na kĩhingo, na hau nĩho marĩheagĩrwo irio cia mĩaraho na cia hwaĩ-inĩ, no matigwĩtĩkĩrio kũingĩra nyũmba-inĩ ya mĩario kana ya toro, na marĩcemanagia magĩthiĩ kĩharo. Gũtiũĩkaine kana mũrũgamo ũyũ wa Baraza nĩguo mũrũgamo wa Kenya Kwanza na atongoria a ngwatanĩro ĩyo na wa President mũthure William Ruto, bũrũri ũgĩeterera Ruto kuona mĩeke ĩrĩa akahe aya mathamĩire ngwatanĩro-inĩ yake thutha wa gĩthurano akĩũmba thirikari. Thutha wa itua rĩa igoti, President mũthure anyitĩrĩire atĩ ndegũthoga mwena wa mũng'ethanĩro Na njĩra ya kũgeithania ngeithi cia kũũrehe thĩinĩ wa thirikari ta ũrĩa kwahanĩkire na President Uhuru Kenyatta mwaka-inĩ wa 2018, ũndũ ũrĩa ũratuthũra ciũria cia ithenya rĩa arĩa marahanyũka gũthukia guoko gwa President Muthure ihinda-inĩ rĩrĩ thutha wa kũng'ethanĩra nake akĩmatha kura. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Wakiri wa gĩkundi gĩa Katiba Institute Lempas Yonka erĩte ambunge a 13 meharĩrie kũruta wĩra matarĩ na kĩgĩna kĩa NGCDF, akĩhinyĩrĩria atĩ itua rĩa igoti inene nĩrĩrĩkĩtie gũtarĩria atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩagathĩkĩtwo mũgarũ na watho. Ambunge nao makoretwo makiuga itua rĩrĩ rĩateanĩirie CDF ĩrĩa yombĩtwo watho-inĩ wa mwaka wa 2013, no ti kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa watho wa mwaka wa 2015, na ũguo gũtirĩ handũ kĩrahutio nĩ itua rĩrĩ. Bunge ya bũrũri ya 13 ĩkĩharĩria kwambĩrĩria wĩra. Ũmwe wa maũndũ manene marĩa mameng'etheire nĩ ũhoro wa kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩa kĩhũthagĩrwo gũkũria icigo cia ũmbunge. Ambunge makĩĩhanda atĩ itua rĩa igoti itũgĩru rĩateanĩirie kĩgĩna gĩa CDF kĩa mwaka wa 2013, no ti kĩa ihinda rĩrĩ kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa watho wa NGCDF wa mwaka wa 2015. Wakiri Mpaso Yinka arĩ na woni ngũrani, akĩnyitĩrĩra atĩ itua rĩa igoti itũgĩru nĩ rĩtarĩirie ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩ mũgarũ na watho. Ukiangalia uamuzi huo ulitoa mambo 7 ambayo ulisema kwamba waangazie, na wakasema kwamba majukumu ambayo yako kwenye ambatisho la 4. Ambatisho la 4 ni kwamba serikali kuu inatakikana ifanye hii, serikali ya ugatuzi ifanye hii, na hayo wengine wafanye hii. Ukiangalia katika ibara ya 95 inaelezea kinagaubaga kasi ile mbunge anatakikana afanye. Nĩ mũrũgamo ũrĩa ũrarĩ speaker wa bunge ya 12 Justin Muturi onekete kũiguanĩra naguo, akiuga ũngĩrora na kinyi maũndũ marĩa itua rĩrĩ rĩa igoti itũgĩru rĩtarĩirie marĩ na ũritũ wa mwanya. That judgment, a lot of people have said that it dealt with the 2013 Act. But if you look at the truth and substance of that judgment, most likely, and having come from the apex court, most likely that decision will bind any other lower court. No na kũrĩ ũguo Muturi augĩte kũrĩ na mweke wa kũhonokia kĩgĩna gĩkĩ, bata nĩ ambunge bunge-inĩ ya 13 mathondeke watho wa gũtigĩrĩra gũtirĩ handũ kĩragarara watho na njĩra ya gũkorwo gĩkĩhutania na mũmbunge, na ningĩ gĩtikahĩngĩcane na watho wa ũgai wa mbeca cia thirikari. There are consultations I know which are happening towards addressing the issue of that question of separation of powers, the role of the members of parliament in the framework of the CDF, as well as a more critical issue raised in that judgment was one of shareable revenue. Hakuna ile mbinu ama njia ama ujanja serikali bunge la kitaifa linaweza tumia ili kurejelea CDF ama NGCDF. Igoti itũgĩru rĩgĩteanĩria watho wa kĩgĩna gĩkĩ rĩatarĩirie atĩ kwagĩrĩire gũkorwo na ikĩro 2 tu cia ũgai wa mbeca cia mũingĩ, gĩkĩro kĩa mbere arĩ kĩrĩa gĩa thirikari nene na gĩa kerĩ arĩ thirikari cia matũũra. Igũrũ rĩa ũguo igoti rĩatuire atĩ ambunge magĩrĩire gũthũrima ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, kũrũgamĩrĩra mũingĩ na gũthondeka watho na wĩra ũngĩ ũrĩa ũrahutania na ũhũthĩri wa mbeca ĩmwe kwa ĩmwe ti wa mũmbunge. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Uthiĩte na mbere kwamũkĩra mohoro ma Inooro thaa 3, twambe tũhũmũke o hanini ndũgathiĩ kũraya.